Namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa morĩte mĩciĩ-inĩ yao kaunti-inĩ cia Wajir na Isiolo na kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩa itoi cia Al Shabab nĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwagithia toro maabitha ũgitĩri. Mũthenya wa ira nyanaki igĩrĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ iraikirio ngono mwena wa Bute kaunti-inĩ ya Wajir igĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Somalia kũrĩa irathiaga kũnyitanĩra na gĩkundi kĩu kĩa Al Shabab. Vijana wawili walikamatwa Bute wakielekea. Kuna wengine watatu ambao walipatikana Sericho, eh? Lakini hao hawakuenda, walirudi na wako kwa mikono yetu, na ndio nasema hawa watatu wametupatia habari ya kutosha mpaka kwa sasa tunajua ni nani anafanya hii kazi katika kaunti ya Isiolo, ndio tunatafuta. Erĩ aya magĩkinyithia atano namba ya arĩa maikĩtio ngono magĩthiĩ kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrĩ acio angĩ atatũ maikirio ngono mwena wa Silicho kaunti-inĩ ya Wajir. Kupata habari ya kwenda kutafuta hivi vijana wote, wale wawili na wale wengine wa Sericho, ilitoka kwa wazazi. Mtoto amepotea tangu jana, hatujamuona. Tunaona sio tulitoka mahali pengine, so the parents are very cooperative and we don't want to condemn anyone. Hii habari kutoka mahali pengine ilitoka from the own family, the concerned parents ndio walitupatia hiyo habari. County Commissioner wa Isiolo George Natembeya augĩte mena riboti ya andũ arĩa makoretwo makĩingĩria mbeũ njĩthĩ gĩkundi-inĩ kĩu, akiuga thirikari nĩ ĩkũmoera makinya marũmu ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.